nake ona ikehungura mekuru eduma ya gĩkuũ niĩ ndingĩtigĩra ndĩ hamwe nake Jesu nĩwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa Jesu niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa Jesu niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa ona ngĩhungura mĩkuru ĩnyuma ya gĩkuũ kugukira mwenzako umuhe smile no mugeithie umwire karibu katika nyumba ya baba na ni undu wa time turugamite oro uguo tuhingurie nyimbo citu cia nyimbo 323 na iria njero iria ngoro 257 utheri wikare maine Utheri wakare maine oyorete thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwanire thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa utuonetie minyamaro mingi ona miuru no urishoka guturiukia uturute thi turi
kuriku muno utucokie iguru ringi. Praise and worship. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Geithia na guoko gwaku uguo. Ongo ni ukenete rucini rwa umuthi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let me hear a better amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. That is Hallelujah. better. Amen. Amen. Utumuthi Ngai na turathimite. Tuke tumugoce na tumucokerie ngatho. Because that's far, totugire ni Ebeneza. Hallelujah. Amen. Tugua Ngai wa mana wa wendo ni agire kugocwo mahinda-ini me mothe. Hallelujah. Amen. Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. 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 Ngai wa mana wa tugi ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa tugi ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. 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 Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa tugi ni wagireire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagireire kugocwo. Ni wagireire kugocwo. Ni wagireire kugocwo. Ni wagireire kugocwo. Kugocwo. Ni kuri Ngai uturaga muoyo. Ni kuri Ngai uturaga Ni kuri Ngai uturaga muoyo. Ni kuri Hallelujah. Ngai uturaga Ni kuri Ngai urathimanaga. Ngai uturaga Ni kuri Ngai wohanagira. Hallelujah. Ni kuri Ni kuri Ngai ucokagia mahoya. Hallelujah. Ni kuri Ni kuri Ngai uturaga muoyo. Ni kuri Oya Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria uturaga tene na tene. Turia Ngai munene. Kanitha turia Ngai. Atumia turia Ngai. Athuri turia Ngai. Ngai wa Ibrahimu. Ithuothe turia Ngai. Turia Ngai mwihokeku. Hoke Mwathani rũgendo-inĩ. Ndũkũmenye wega ũtarĩ nganja. Ona wona thĩna tiga gwethe. Guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ. Arĩa mwĩrĩ maikaire atĩa. Akwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ. Tũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ. Rĩĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna. Nĩtũririe magerio na thĩna. Nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai.
kurekeha niwe hokeku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ nĩguo gũkuria Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwĩtarĩ kene thĩno rĩtwa rĩaku marĩa marario ciaku mona ũgocine ciaku. Shangilia Bwana kwa makofi. Chezea Bwana. Amefanya makubwa. Woko kwa mwendo mtoto tikaume. Woko ni kwa kwega. Kwa Yesu kwega. Hallelujah. Hallelujah. Wacha nisikie shangwe na vigelegele. Yesu wito kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu wito kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu wito kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Akora ndĩna thĩna nĩandeithagia, akona nĩ mũrwaru nĩahonagia. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Tuwe na Jesu nĩagĩrĩirwo, onake wĩna Jesu nĩagĩrĩirwo. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Yawe na Jesu nĩagĩrĩirwo, mũthuri wĩna Jesu nĩagĩrĩirwo. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa mwendo wakwa nĩndikoima. Goca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ wa guoya ũrĩire ngoro yakwa. Goca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ wa guoya ũrĩire ngoro yakwa. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Nĩwe ũrutĩte Ngoro yakwa gwandĩka Roho Mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie. nĩwe ũrutĩte. Ngoro yakwa gwandĩka Roho Mũtheru nĩwe ũnjitĩrĩirie. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Mwana wa Ngai Ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũmwagĩrĩire. mwana wa Ngai Ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũmwagĩrĩire. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega. Agore mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe. Horera Jesu rohe. Pigia Bwana makofi sababu ametutendea mema. Horera Jesu rohe nĩ tondũ nĩatwĩkĩire wega. Nĩtwambararia Ngai ona kũmwĩra nĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩ mũnene. Nĩ tondũ nĩ mũtugi. Oya moko maku na igũrũ wanjikwĩra Jesu nĩ mũnene, wĩ mũnene mũthamaki. Nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Twagũthathaia rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ tũkiuga nĩwagĩrĩire mũthamaki. Unastahili kuabudiwa. Thiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwambararagia rũciinĩ rũrũ rwega. Ukiuga nĩagĩrĩire,
tukiuga nĩ mũnene twagũtĩĩa mũno Ngai witũ twakwambararia rũciinĩ rwega Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene wĩ mũtugi Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa. In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you. Lord, we adore your holy name. In the mighty name of Jesus Christ. Twagotea muno Ngai. Nitwakwambararia rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Jehova nĩ ũĩ kũna nĩngwendete ona no kumbũra rĩngĩ nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ihũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ na wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Mbara ĩno ti ya mwĩrĩ kana thakame, Jesu we wĩ hinya wakwa nĩngũtũũria. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesu ndikanoe. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki, nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ, nĩtwagũtĩĩa we ũnenehete mũno Ngai witũ, nĩtwagũtĩĩa mũno mũnene wa ita we ũtahotagwo mbara ona ĩrĩkũ Ngai witũ, nĩwe twambararia rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ tũkiuga nama kona nĩtũkwendete na ngoro citũ Ngai witũ. Cothereria ngoro citũ tu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ igua mathaithana maitũ, Ngai witũ tũigua rũciinĩ rũrũ rwega Ngai. Mwathani tũrahoya moko maitũ na igũrũ tũkiuga nama kona nĩtũkwendete. Onawe kona nĩũĩ nĩtũkwendete mũno Mwathani. Gĩtũigue tu rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Ngai witũ gĩtũrathime rũciinĩ rũrũ rwega. Ngai witũ gĩtwĩke wega rũciinĩ rũrũ rwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru nĩtwagũtĩĩa Roho Mũtheru, nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ. We wĩihũirwo nĩ tha mũno tũiguĩre tha tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Twauga mũthamaki wĩ mũnene.
Hallelujah. Oguo niguo twoiga Mwathani atĩ tha ciaku nĩ igũtũigana rũcinĩ rũrũ. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia, nĩ kũmenya tũmenyete na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani tuoka tũgũcokerie ngatho na tũgwĩte Ngai witũ nĩ tondũ warĩ na ithuĩ mũthenya wa kiumia Mwathani, ithe wa kĩrĩkanĩro, na tũgĩkwĩrĩra watũkinyia ũmũthĩ no tũgũka gũgũcokeria ngatho. Nĩkĩo tũrũgamĩte mbere yaku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũkwĩra nĩ thank you Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa kiumia kĩambĩrĩirie kinya haha Mwathani, tũcarĩtie na tũtionete Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo twarũgama mbere yaku rũcinĩ rũrũ, athuri na atumia na ciana, nĩgetha tũkwĩra nĩ watũkinyĩtie haha. Amũkĩra ngumo na ũgoci, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Tupigie Bwana makofi. Kuma Januari Mwathani, kuma Januari Ngai witũ nĩ ũtũrehete, nĩ ũtũnyitĩrĩire Mwathani. Ũratũkinya mweri wa kerĩ ũtũnyitĩrĩire, ũratũrehe mweri wa gatatũ Mwathani ũratũnyitĩrĩra, ona mweri wena kwĩna mbura ya munĩko ũratũhĩtũkia. Thank you Ngai. Andũ aingĩ marakua, maũndũ maingĩ marathũkangio, na ithuĩ no ũtũkinyĩtie haha twĩ muoyo. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene. Ona mweri wetano no ũratũhĩtũkirie, andũ magĩtwaragwo nĩ maĩ, ona amwe matiũĩ o matwarirwo kũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu twĩ gatagatĩ ka mwaka, mweri wetandatũ Mwathani, na no ũtuoete kĩndayaya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gatagatä-inĩ ga kuma Januari kinya haha Baba witũ, no tũkũhĩtĩirie. Ũĩ no tũkorete tũgĩ-complain, no tũkorete tũgĩcokia, no ũkorete tũkiuma tha-inĩ ciaku. Ti itherũ nĩ tũregenyũkĩte kuma wega-inĩ waku. Twarũgama mbere yaku rũcinĩ rũrũ Mwathani, athuri na atumia na ciana citũ, ithe witũ, twahera mehia maitũ, twahera marĩa tũgwĩkĩte kuma Januari kinya haha mweri wetandatũ Mwathani, na nĩguo twĩkĩte wega na ũgatwenda. Twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Baba tũrekere. Woi tũrekere Ngai, hera mehia maku wĩ mbere ya Ngai. Hera tu tondũ nĩ agũkinyĩtie haha, hera tu tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha, hera tu tondũ nĩ wagũkinyĩtie haha. Tũrekere Ngai, nĩ twahera Mwathani. Woi nĩ twahera Ngai, tũrekere Mwathani kũrĩa tũkũremeire, kũrĩa tũremetwo nĩ gũgũtungata ta ũrĩa ũngĩenda, kũrĩa tũregete gũthikĩrĩria mũgambo waku Ngai, kũrĩa tũtiganĩirie wĩra waku na tũgathiĩ mawĩra-inĩ maitũ, kũrĩa tũregete gwĩka ta kwenda gwaku ithe witũ. Nĩguo twahera twĩ hamwe Mwathani, twahera ta kanitha ya Mũkũyũ Mwathani, twahera ta bamĩrĩ ya Mũkũyũ Mwathani, twahera mehia maitũ ithuĩ twĩ thĩiniĩ, twahera mehia marĩa marĩ nja na ciana citũ, twahera ma bamĩrĩ citũ Mwathani, ona twahera ma bũrũri Ngai witũ, twahera matongoria arĩa maratũtongoria. Woi Ngai witũ nĩ ũmoĩ, nĩ twahera mothe Ngai witũ. Tũrekere, tũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩgetha twagĩrĩra Ngai ũhote gũtwarana na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte rĩa mwaka ũyũ. Na rĩu ningĩ tũngĩgacoka kuona ũkĩrĩkĩrĩra nowe tũgatĩĩa, tondũ we wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrekere Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Tũtherie, nĩ twagũtĩĩa. Hamwe na maya Mwathani no ũtwĩkĩte wega mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete families Baba witũ. Nĩ tũkwenda kũrathimithia families citũ Mwathani, athuri na atumia na ciana Ngai witũ, kũrĩa ũkorete gũtagĩrĩire ithe witũ thondeka, tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkĩrũgamia athuri rĩngĩ mĩciĩ-inĩ yao, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũgĩtua atumia athĩki ona akũnyitĩrĩra mĩciĩ yao Mwathani. Ciana citũ nĩ twacineana na kũrĩ we Mwathani. Twaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda kũririkana arĩa manyuĩte njohi mũno, ona arĩa manyuĩte ndawa na makerigwo Mwathani. Aya othe nĩ andũ aku Ngai witũ, nĩ tũrenda kũmambararia na kũrĩ we. Woi ithe witũ, arĩa magwĩte mĩtaro marute, marũgamia rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Arĩa maranyua ndawa no ũhote Mwathani,
nitugaratie Ngai, nitugaratie ta marigitari, nitugaratie kuheana antidotes na itiraruta wira, nitugaratie kukanzo na matiraigua. Hinya wa iguru haruruka, hinya wa iguru haruruka, kura athuri aingi kuma njohi-ini, kura atumia kuma njohi-ini, kura ciana kuma njohi-ini. Oi Ngai witu, tuiguire tha Mwathani, tuiguire tha Ngai, tuiguire tha Jesu witu. Gĩkĩ tikĩo gĩtũmi gĩa ũtũige muoyo, ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũgũtungate, ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũthereme, ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũgũkenagie, no ti tũkomage mĩtaro. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha ũkĩruta wĩra ũyũ wothe Mwathani, ũgĩkũũra aingĩ kuma kũu Jesu witũ. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku, ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku Ngai, iria iraruta wĩra na mũthenya, iria itararĩa ikĩhoera andũ aya Mwathani. Oi Ngai, ririkana, ririkana Mwathani, ririkana tha ciaku rũcinĩ rũrũ, wĩke maũndũ merũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Cũthĩrĩria bũrũri wa Kenya Ngai witũ. Oi twĩna maithori Ngai. Oi Ngai, cũthĩrĩria maithori maitũ tũkĩrĩrĩra bũrũri witũ. Roho nĩ aracaya, Roho nĩ aracaya nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Cũthĩrĩria wĩitangĩki wa maũndũ Mwathani, kuma thirikari-inĩ nginya kũrĩ ithuĩ arĩa tũrathwo. Twaria thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaria hinya wa igũrũ ũgarũranie maũndũ. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani, no twagwĩta nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Nĩkĩo nĩ tũgũgũthaitha, toguo Roho aracaya, ithe witũ ũcaĩre bũrũri wa Kenya. Oi Baba tũririkane. Cũthĩrĩria ciana citũ Mwathani, cũthĩrĩria arĩa ina mũcayo mũnene atĩ mathomete gĩthomo gĩkĩ gĩothe na gĩtirĩ na wĩra. Cũthĩrĩria thirikari no ĩracaya gũtirĩ mbeca. Cũthĩrĩria ithuĩ twĩ gũkũ mĩciĩ no tũracaya tũtirĩ na gĩa kũrĩa. No kũrĩ ũndũ ũmwe twarũgamia mbere yaku, atĩ wĩ Ngai mũnene, atĩ ndũhotagwo Ngai, atĩ maya mothe nĩ ũgũtwehereria na nĩ ũgũtũhotanĩra, tondũ wĩ Ngai mũhotani. Hũrĩrai Jesu rũhi. Nĩ twagũtĩa ta bamĩrĩ ya Mũkũyũ Mwathani, nĩ tondũ tũtigũthiĩ na mbere na gũtangĩka. Tũteithie gũkwĩhoka Jesu witũ, tũteithie gũgwĩtĩkia, nĩ tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko ndũngĩtuĩka nĩ ũraruta wĩra. Nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia na njĩra nene. Roho Mũtheru harũrũkia hinya wa igũrũ, nĩgetha andũ aku magwĩtĩkie atĩ nĩ ũroka kũnina mĩnyamaro na mathĩna marĩa mothe mekuo. Aria thirikari-inĩ Ngai, aria kũrĩ andũ aku Mwathani. Cũthĩrĩria ciana citũ iria irĩ barabara ihinda rĩrĩ Mwathani, aria kiugo na tha ciaku nĩ ikuonekana. Nĩkĩo nĩ twaria thakame ya gatũrũme mĩrũrũngano-inĩ ĩyo yothe Mwathani, barabara ciothe iragerwo. Twaria hinya wa igũrũ ũthamake, nawe wĩonanie wĩna hinya, nĩ tondũ no ũhote. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia kanitha waku na kũrĩ we Mwathani. Kanitha waku nĩ ũguoyohetio mũno Mwathani, ihinda rĩrĩ kanitha wĩna wĩra mũritũ. Nĩ twawambararia na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũteithie kũruta wĩra waku ta ũrĩa ũtwathĩte Mwathani. Na makĩria kanitha witũ wa Presbyterian, o kuma kũu head office Mwathani, o kinya kũrĩa ũkinyĩte outreach. Nĩ tũrenda kũrathimithia na njĩra nene. Twarathimithia moderator wa General Assembly, ona honorary secretary, ona treasurer, ona arĩa maathanaga kuo Mwathani, magĩthondeka mawatho ma gũtongoria kanitha ũyũ waku wa mũtaratara. Nĩ twagũthaitha ũmatongorie, nĩ twagũthaitha ũmahe hinya mwerũ, nĩgetha kanitha ũyũ ũkĩrĩrĩrie kũrũgama na gũtwarithia kiugo gĩaku na mbere ta ũrĩa wendete Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya Mũkũyũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na tha nyingĩ, nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe ona parish.
nĩ ũtũgegetie Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathima, ĩtĩkĩra gũtwararameria mĩhaka tondũ nĩ ũhotaga. Ĩtĩkĩra gũtũrehera members aingĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe ona mbeca nyingĩ, nĩgetha tũgũtungate Mwathani, tũtegwĩtigĩra na tũtarĩ na ihoru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa Mwathani, ona ũkĩrathima parishes iria ingĩ tũratiganire nacio. Rathima parish ya Toro Mwathani, ithe wa kĩrĩkanĩro, rũgama ithenya-inĩ rĩa ithe wa Paũlũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Rũgama na family ya Ebenezer parish Mwathani. Meke wega no matuge, no mateithie gũtambũrũkia moko kũraihu na gũkuhĩ, onao maramĩrie mĩhaka Jesu witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho ona rĩu Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere gũgũtungata Jesu witũ, nĩ ũndũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuongerera na gũtwĩka wega. Nĩ tũkwenda kũririkana families citũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, iria itigĩtwo nĩ wapendwa wao Jesu witũ. Tũkenda kũmambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmaninĩre maithori, ũmatirĩre gĩthiithi, na rĩu ningĩ Ngai witũ ũmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ithe witũ nĩ twagũthaitha, nĩ twanyiha mũno ta family ya Mũkũyũ, twagũthaitha ũtũnyihanyihĩrie ikuũ Jesu witũ, nĩgetha tũhote gũgũtungata tũtarĩ na maithori. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twaririkana family ya Ngaruya na thaa nyingĩ, harĩa mena mũrigo mũnene mũno wa mbiru Ngai witũ. Betha na thahabu nĩ ciaku Ngai, tambũrũkia guoko gwaku family-inĩ ĩno Ngai witũ, na ndũkanareke tũconoke tũkĩrwo tũtingĩnengerwo mwĩrĩ wa mũrũ wa ithe witũ tondũ tũtirĩhĩte mbiru. Ng'ombe kĩrĩma-inĩ nĩ ciaku Mwathani, gũtiramakania ũrĩa ũgwĩka Jesu witũ. Ĩtana ng'ongo na mĩrĩmo, ĩtana rũgongo na kĩanda Ngai witũ. Andũ aku marute indo ciao nĩgetha tũ offset mbiru ĩyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩhoka Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa ona ũkĩrathima arĩa arwaru. Mahonie no mahutie na guoko gwaku nĩgetha mahote gũcokerera families ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũgũkũũra aingĩ Mwathani. O rĩngĩ nĩ ũgũkũũra aingĩ kuma kũrĩ kũnyua njohi, kuma kũrĩ kũnyua ndawa, nĩgetha ithuothe tũnyitane moko tũgũtungate, nayo nĩ ithuĩ ũgatũrathima. Na nĩkĩo tũcemanirie rũciinĩ rũrũ nyũmba-inĩ